ngigukenie ni wagirirwo ni kungenagia hindi ciothe ta maka maguta ma mundu ma mwiri mahana uguo nda maguta mako mahana githemba giki aje giko kinyamu kia yellow kihana uguo ino nyamu ihana githiururukiirio ni kihana kimufara uguo yes giko kihana uguo ta muti wa kiria maguta mako mahana uguo yes na ujirage chamu nikio makoragwo mathiururi cikoragwo layers niguo ajira chamu ni arite indo ciake ni indo gutire kuri indo ciake arite chamu ni indo ciake tarekianorereke it's no longer status riu kahana uguo arahikanirie chamu are very thin nikiambia none kidogo ni ageire mutumia mwega uramurugera wega riu ningi ari nyeni niguo rauga ni ari nyeni na akaria gaka maguta na kaka nyende huraga maguta but you see nyeni ni neutral ndingikunoria ndingikuhia koguo nyeni iteithagiriria ki ni ena fiber na ni ukuhota nginya guthi kioro na ithondeke nginya ngothi all right yes koguo riu chamu ari nyeni na nyue mai carbohydrates akaria kanyamu kani tondu muthiere uria ndona agithie naguo ri ni ndona ngenia ni indo iriku it's no longer status na ni tukuruite tondu arenda uhoro wakwa no ere mundu ahikania oragio uriire ku tariu gacei gaka gakoro na gaka professor Sheiri gaka ka engineer ri kaiganaga o cumeri urona na no ocio riu akinora Sheiri anjirire atiriri riu thina ri mama ri oragio uriire ku na ni ukurite tondu nuona riu kugarura kamera ndungikara utekuria kuhuta kwi hakiri-ini riria wahuta mutumia koguo atimia matige kurazimisha athuri mariage reke mundu mucie no nginyagia kingwataniro andu marie ndinakugiria nie ndirenda kubunja mucie wene ndirenda kubunja mucie wene ria irio uraigania no ti urie tondu no ekirirwo hau irio nyingi ria irio uraigania waugo rute wiragwo ni urire kwa mweni ona mweni no mundu ati ona mweni no mundu kogo withia mecie itu ndagitari kau kaima by the way tutigane nako tucokerere uhoro uyu ndiona mweni no binadamu ndunanyitwo aria ndakwira ngukuhea uhoro wa muratino uyu uria maguta mako maikarite nda mako mahana muratino uyu na mako mahana kiratu kiu giaku githemba kiu ni urorira topic wani ni agituteithirie kuruga sawa tuthie thiini wa maguta ona ndienda maguta ringi ndenda riri aya kireki uhoro wa maguta ngukwira maguta mako mahana muratino uyu mako mahana uguo so ni uka imagine nikio ndekoragwo igwite o maria umenye ni ta kindu ta giki maguta mako magwite uguo ndegathie gicuha gioko gigathie gigicuha gigicuhaga riu maya nimo uraugire maninagwo na ndagika na kuringana na mwiri wa mundu uri uhana maninikaga kuringana na mwiri wa mundu uri uhana njuge maguta ma mundu ri riu ona twaguthima tuona uri uhana ri ni ngota kumenya atiriri urabatara ki na ki na kwa ihinda rigana atia riu ri tuigire thiini wa kioro kioro na kikoragwo mundu utari na thina ri agire guthi kioro maita maigana kuringanaga na uria urire na kuringanaga na kiria urire right na kuringanaga kana unyua mai tondu honestly mundu tanyua mai ri ndathia kioro athia kioro kiumu kioro kihana tusugu ndona tusugu bibi kioro kihana njugu icio tukorwo tukiria ugu tunyamu tunini no kona mundu uyu ri mundu uyu ni dehydrated na nikio kioro giake kihana kihana bibi okay kioro kiu ni kia mundu ni kunyua mai mundu anyue mai mundu etikire kuria green vegetables nigetha gi smoothen
Right. Riu wauga Kiu ni kioro kia mbere. yeah. Kiu kihana ki? Kihana bibi. Haya, kioro gia keri ri, gwi kioro kihana muratina uyu. Kioro giki ri, kioro giki kihana muratina ri, gigakorwo ni kiratuka. Ni kiratuka. Kwoguo kioro kiu ri ti kiega. Kioro kiega ni kioro kiria mundu athiaga kihana sausage. Rita rimwe uguo na kioro kiu ti giatuku. Kwoguo wathi kioro ri ukarora, kwi mundu uiraga ngoro no ukariganirwo atiriri giko giki ni kiria kiraima mwiri waku gitinaima mwiri-ini wa mundu ungi ni giaku airire una ni giake na ni giaku. Kwoguo ukamenya uria nda yaku ihana. Kwi mundu na ukinyaga handu agakorwo ni araharwo. No ko ringi uraharwo ni ringi waria kindu gia guthukira kana ona kwaga utheru ni gutumaga mundu aharwo. Kwaga utheru wa nda ihona wa mirire waga ni riu angesuma menyerie murithia kugura thukuma mutioka thukuma ici ni ithambirio mama kana ithambirio na mai ma mutaro make iri kwoguo ona utheru ni utumaga. Right. Haya, gwi kioro mundu athiaga wathi kioro giki ugakora kioro giki ri ni yellow. Ni yellow ni maguta maria me thiini wa mwiri. Maumire nginya riu marauma na ukamenya uria riu nda yaku uria ina ki ina layers ma maguta ukona ni rathie gikaga atia. Totau na treatment ciakwa wanjiriria ri wona twahura maguta ri maimaga na njira ya kioro. Kwoguo na wathi kioro ri ni ukuona layer ya maguta. Ati ona kioro giki wa flash ri gaka gutigiti ni kuratigwo na ki ni kuratigwo na maguta. Kwi mundu thia kioro giki gigakorwo ni kingirini. Ni undu wa indo iria rite tuge no uria vegetables nyingi muno kwoguo na wathi kioro ni ugeka atia haya kwi kioro gikoragwo no uthi kioro wone kina nginya thakame ni tondu kioro giki no na ndunyua mai na nduriaga lavages kioro giki ni kirathi gigakurura mara kwoguo kioro giki gikiuma ri kioro giki gikiuma nikio kiraima naki na thakame tondu kioro kiria kiumite no ukorirwo wina hemorrhoids nicio ciratuma wiki atia wigue ruo ugithi kioro. Yes. No ndwagirirwo ugithi kioro ndwagirirwo ni gukorwo ukiigua ruo. Oh Lord. Ukaigua ni uraturwo ni na kuthutha. Tondu kioro giki ni gikiri atia ni kiumire muno. Yes. Kiumire muno. Riu koguo mundu ni agiria gukorwo akiroraga kioro giake. Ndukaiguage thithi roraga kioro giaku uria kihana. Tondu wona kioro giaku uria kihana ni ukumenya kana ni urabatara kuona ndagitari nigetha amenye thina uria wina guo wanda. Kwoguo kioro giaku no gitume umenye kana wina thina wanda. Na kuri andu omu ati mundu ena layers ma maguta no ndonaga. Onaga tu kioro ni athii kawaida. No igwa ringi mundu ni aguthi kioro kingi piu karigwo atiriri. Kioro nomo gikoragwo gitari brown uguo na ni kiranunga ni undu wa giko kiria gi thiini. Mutirenda kwirwo muthi mwathani. Kioro kingi biu ri urakienda kuga kaiki. Ndore wathi kioro kamaka. Uthiete kioro ta kilo 2 kuringana na uria uriri. Uracoke guthithika. Nguthiete mahunjio. Thina umire thika. Muthi mutirangenia. Thina umire thika. Uri mundu gwitwa Neri ukanyonia uhoro. Mundu gwitwa ni njui tamu mwena uria ungi wa studio ena kindu gitagwo SMS kana ndumiriri nguhi kana kiuria kiria turathi na mbere na kuria na ngakihoka we no urathi na mbere na guthoma o mdogo ndirona andu aingi no gutheka maratheka. Mundu gwitwa Victor Promise akiuga mweni witu ri no mundu muti ninyo mwaniriire undu utari ho ni mari biu. Regina wa mugunda ugati nguga orenda twikumuthe na murati. Ni uria nda yake ihana. Mundu gwitwa Joyce kairathi ko nyambo ici. Mundu gwitwa Joyce John Mwaura wetheka muno. Tikuri andu mathiaga kioro kilo 2 uyu ndagitari umuthi agereire thika. Joyce mundu gwitwa Victor Promise mundu gwitwa Joyce Maina. Mimi niko na siku 3 kama sijaenda choo. Shida ni nini daktari? Mundu gwitwa Victor Promise akauga ndani. Mathare nyini ni mundu gwitwa Simon wa Mathare, mundu gwitwa Peter wa Gashosho,
Kamung'ang'a Kigumo twe hamwe muno sana, thank you sana Peter. Polly Jane ria kanae tuned MC Peter wa Gosho, Mukorogo John wa Elementaita present Irogo J son maura no gutheka aratheka Neri wewe ukoragwo sawa riu ri tuke thiini wa riu uhoro wigie kioro kiria kingi kana ni utwiraga atiriri ndacitu ni ikoragwo na kioro kingi muno niguo ta ando ithatu ndigo kuhitha ungihituke ungiukaga wakwa fiu ni urona muratheka mukona tari uhoro utari waho mundu wajia guthondekwo muthenya wa mbere wa ngeci wira wa ma ni uguthi kioro ta ando ingi mathiaga ku gwaku kana mathiaga kimwe ni megutiga gwakwa kimwe mundu ni eguthithakio kurigana na kuhona kwa mundu kurigana na uria mundu ahana honestly ona mundu ndana thondeka no ahure thimu atwire ka turaiga uhoro wa ma right gikeno giaku ikorwo gikithi riria uguthondeka mundu Neli riu ndona ni urathi kioro guo ri nimenya ni urathi wega yes ndona ni urathi kioro guo ri nimenya ona actually wigua wahutha niguo wigua wahutha you feel light niguo very true na nona uria twiragwo tunoretio nimo ni ti mundu ndiraruma nimo kiafiu nimo nimo ndona mundu gwitwo Alice Githui wagici riu ni ciuria turacokia nigetha utwire process yaku na nigetha utwire maundu maria wikaga. Alice Githui akiuga wagici am 37 niko height yake ni 5.5 kama ndio ameandika na niko na 90 kilograms. Niko sawa? Overweight. Uko vibaya, uko overweight. Ben G Maina no gutheka aratheka. Ni kuri kuyuria ngukuritie kia mbere haria. Njuria. Kiuria kiu no ukuritie na ndakiona haha. Abocokeria ucio nigetha tucoke. Ucio wa weight ucio wa weight wa 35 na 90 kilos. 90 kilos ri it's on the higher side tondu ni mukuhi tondu ri mundu aroraga BMI yake akamihikithia BMI twira ni ndu body mass index yes ithima ona ndu ukameka ati na height yaku urito waku na height yaku niguo kumenya kana we overweight no na mundu ina kilo 90 ri kuma 80 ri no ria mundu igana ri ona uraihu wa mundu ri mundu ucio ni overweight umuthi ndiraigua kwaraniria na inyui ndenda muhure thimu leo pigeni simu ndagitari agenetie ta kiria umuthi Neri ukorwo sawa tahurai thimu icio 0791084724 leo nimewamiss sana lazima tubonge na nyinyi. Ndagitari auga ungithondekwo gwake no nginya wambiririe guthi kioro tondu kioro kiu nikio gikoragwo kiuritu kioro kiu ni gikoragwo kiingiririe maundu maingi and you see ni undu wa gukorwo tukoragwo na fat deposit kana maguta meigite thegi ni undu wa kurianagia muno kuri mundu urori atiriri twetereire thimu ukika 1 week na ni nyendaga kuria kiuria giki tondu ndagitari matinda makiga kunyweni maji ndagitari na ngori mwe nita makoragwo ukiaga ongikorwo nduri mai sikiza tutika kunegania itarikitie kiuria ndagitari mauga kunyweni maji kureni greens unapata Jackie auria kiuria nduraga kienda kuria Jackie kingoria roria atiriri ukika 1 week bila kwenda choo na unakula greens vizuri na ni una take water vizuri what could be the problem mundu ucio nanga constipated already tondu ndingiona fio no kwa mai maria nyua sai hold on leke tobe tu ethimu nigetha ucokie kiuria kiu hello we hello Orie TV oi ndungiona na no urethikiriria na no urenda no wahoria TV ni ndahoria uga mwana witu kuhana atia ni kwega urerorera wiku na witagwo atia witagwo Teresiana Ndikagio Kagio horahoria TV yaku nigetha tutige kwĩigua ndahoria sawa ukwenda kuria kiuria kiriku kairitu kwenda kuria 78 kg yes na height yangu ni 5.5 so nilikuwa nauliza which is the best weight for my height okay we ni urona wewe no rito we na nda nene kana ni urenda nikio urenda kunyihia
kapotinde na koe. No tika kilo nyingi sana. Eh. Haya basi kaa hapo ndagitari ni egutwira. Okay, thank you. Tuwe thimu uthi ukinyitaga. Hello? Hello? Hora thimu namba icio na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe Kameme TV muthigi wa ruriri abocokerie tamba ndirenda tutaririe atiriri reke tuwe thimu rero ni yacoka. Hello? Kameme TV, hello? Hello? Kuhana atia mwana witu? Hello? Hello, ni urajigua? Ndakuigua wega. Ni ukunyihanyihia TV nigetha tukorwo tukinyitana. Aya, tudieka. Okay, angikorwo ni urahura thimu anytime urahura thimu TV-ini ndugekire volume ya TV ni gukorwo ikirehe thina na mitambo tutingĩiguana we ureiguana kuu na ni turakuiguana koguo tutingĩiguana angĩkorwo ni urahura thimu unyihanyihie volume ya TV yaku yarĩka-rĩ uthie thĩinĩ wa Facebook ya Wangeci Kariuki kana Kameme TV Kenya ni ũkwĩona ũrĩa ũhũrire. Hello? Hello? Haya. Hello. Kuhana atia? Agathio. Turaria na umuna we mwena uriku mwana witu? Uraria na Ruthi Waithera kuma Kirigori ici. Ndina mwana my sister ena thina ucio wa guthi kioro. Arauga agĩthi kioro araigua gĩtheca theco na gũkũ na nĩ araigua ruo mũno nĩ arakaya mũno agĩthi kioro. Nĩ areka atĩa? Nĩ araremwo nĩ gũthi kioro? Nĩ araremwo nĩ gũthi kioro. Mwana wa mĩaka igana? 13. 13? Okay. Rĩrĩa arathi nĩ ararĩra mũno nĩ araigua ruo nĩ arakaya mũno agĩthi kioro. Nĩ arakaya mũno agĩthi kioro. Ndagĩtarĩ nĩ egũtũcokeria twĩre nĩ atĩa tũngĩka. Thank you. Ya mwisho. Hello? Kameme TV, hello? Thank you. Ye, mutikinyihanyihia na ndamwira munyihie nigetha tuiguane ndungĩona na ndungĩiguana we na twaranirie. Hello? Mundu gwitwo John Mwaura na niwe muheshimiwa wakwao kuria Kaimbaga arauga atiri Wangeci, uliza kama kunyamba ni vibaya na ni part ya kuwa na maguta maingĩ. Kuthuria ni uru? Guthuria ti uru to ni gas mundu akoragwo akiruta. Mundu ucio ni constipated. Koguo akoragwo akiruta hewa. Yes. Ni hewa ĩrĩa akorwo iki. Koguo it's healthy. It's healthy. Yes. It's healthy. Mwĩre athurie biũ. Athurie piũ nyamba kabisa niguo ndagĩtarĩ. But still depend na kĩrĩa kũrĩte. Ndagĩthurĩria andũ. Depend na kĩrĩa kũrĩte tondu kwĩ irio mundu arĩaga cigagũthũkĩra na cikaga gũthũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo te depend na kĩrĩa ũrĩte. Anyway, gũthuria ni part of life. Haya, mundu gwĩtwo kuri mũirĩtu woria uhoro wa kana ka mĩaka 14 kararĩ. Mwana ũcio nĩ arorwo kana ena rĩrĩ nĩ amũtware thibitarĩ arorwo kana ena hemorrhoids. Nicio citumaga mundu aigue ruo muno. Tondu mwana ũcio na gĩthi kĩoro nĩ araigua ruo nginya agĩkihĩra na kĩoro gĩake kĩhana tũbibi. Hemorrhoids nĩ ndũ? Cikoragwo nona mũbira wa kĩoro rĩ ũkahana ta ũrenda kuma. He kanyama gakoragwo hau ũngĩkahutia ũkaigue rĩ kau nĩko gakoragwo mũndũ gakaramu heart. Karamu heart. Okay, koguo na nĩ ithondekekaga? Nĩ ithondekekaga, yes. Athiĩ thibitarĩ atige kumaĩrĩria tondu ĩyo ti sign njega. Ti sign njega. Kuri mũirĩtu wa hũra auga ũhoro wa weight. Nĩ mũkuhĩ koguo nĩ overweight, nĩ obese, nĩ mũkuhĩ. Tondu aiga na 5k, aiga na 54, nena kilo 80 something. 75 is on the higher side. 54 ri onena kilo nyingĩ ri ndakiagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ena nyingĩ mũno nĩ 60, not more than 60. Right. 54. Koguo mũndũ aroraga height yake? Yes. Koguo mũndũ wĩna height no akorwo na kilo mũndũ mũraihu no akorwo na kilo nyingĩ gũkĩra mũndũ mũkuhĩ. Ona citionekaga tondu ona wa mũthima nĩ gũkwĩra mahĩndĩ make me sawa. Koguo ti mahĩndĩ maritũ. Koguo nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũngĩenda andũ mathome thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũritũ? Maũndũ marĩa ingĩenda mũndũ athome rĩ, one thing for you to know wĩ mũritũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũiguaga mũndũ ũyũ nĩ arahema
ati ono kiambata stairs ukigwa ni wanoga mundu uyu ni ukuona oko ni guthithina ni arathithina muno oko ni guku fozi-ini ri ukona ni arathithina na ukagia kamuruki ni twitikire no ko ni atumia ri urathithina guku ni urathithina nginya guku rungu rwa nyondo ugakorwo nginya ni uhiire mundu ahana fani oko ni andu ingi oko ni gatagati wa maguru ri ena blackish ni undu wa friction na ni undu na muno na riu wona mauti maundu manene ta mirimu iria yukaga yes na ni watwirire nginya mundu no age mwana ni uritu munene ni undu wa uritu wa mwiri no na mikiha ni thiaga ikahingana okorwo ni andu ingi riu thaici mundu akinyite ni handu ongi ni uraturwo ni mugongo ni uraturwo ni maru tondu gikuyu tunenehaga na guku iguru twaneneha na guku iguru nona ni ura strain mahindi maku koguo kaigua uritu uyu ri ni uratuma uturwo ni mahindi no kaigua unogereire oko ni gukoma kaigua mundu ndakomaga wega mundu ena kimungoroto gitari kiega. Alex Karuria rauga nikikula cabbage huwa naendesha, is it normal? To akiria another vegetable no ndaiga he kindu kingi guthukira na kiage guthukira ninge no ambe agerie kumistim atekuhuthira maguta wa mistim atekuhuthira maguta no arore kahi ni maguta maratuma ona murugire ni kurikiriria turarikiria na augire ni uguthomithia gikuyu kuruga nyeni greens cirugagwo atia no kwi mundu ungi steam nyeni ciake no gekira gacumbi na tunyanya na kwi mundu ungiruga na maguta but agekira tumaguta tunini no nyamu greens ici cikahia kindu ta ndagika 5 ati ukiria ciragamba karikari ona ni ciena cama ti kuruga ati nginya nyeni cia cikahia cigatuika yellow brown cikorwo ciri o green ci maintainite green iyo na cikareo immediately ti uige umuthi cikare ningi ukaria citiraguteithia ungihota ri ruga tu irio turia tunini ukuria no nine ni kurikiriria turarikiriria ndirona mathaa maitu ni mathirite hihi mundu ungienda gukuona agikuona ku mundu ungienda gutuona no tukoragwo Hurlingham handu hetagwo Chakakot o uguo njugire mundu imite na Nairobi athia Kencom akoya bathi number 46 akaiga aigwo Chaka no ahurire thimu 0722 874 317 waigwo Chaka no hure 0722 874 317 kana hau hena fegi hau ya KCB right opposite no faro gukira ni ukuona gate ya black yandikitwo na white Chakakot tukoragwo ku office number 4 na demo promise mundu oka ena ndanene at least within the first day mundu ni ahotaga gwikira nguo atangirekirire within the first 2 weeks within the first week deno daiga ya muffin ni koragwo ithirite completely deno ya thi niyo ikarangigathi na ni thiaga ni thiaga no kuri andu makorwo na perception ya gwiciria ati meguka mathirite na mambiririe go hihi kwi mundu ukaga na riciria ni muthenya umwe no thire handu haha ni njugaga wega ti guguthinja ndiraguthinja we are using just natural product kwoguo oria wanyitire itemi guthii ukiongagirira kahora ri naguo guthira ri it's the process no haha riu ino ni njega ti uria ati ungithie gym guture ati ona wakinya ratiriri ni kurakarorira ni mahitia mariku andu mekaga magithie gym ona gutuika gym ona no rikire njega okay gym ri ti njuru na ndirahurana nayo no njuga mundu athie ku maintain tondu ta wona wathie gym ri no na maguta maku you've already maintained maguta maku uri onamo kwoguo wathie gym ri uthia kuma farm kwoguo no nginyagia maguta maya twambe tumayeyue maime na njira ya kioro atiririo karikania na ni wathie gym ri urathi just to keep fit yes na gwika ati na gutone haya ni kurikia turarikia mundu angienda gukuhurira thimu angikuhurira na thimu iriku na hino marikanie ringi uria meguka thibitari eke njuge mundu e Nairobi tondu ni kuo riu it's the main place we Nairobi ni ukuoya bathi uguthie Kencom woe bathi number 46 uge wigirwo Chaka waigirwo Chaka hena fegi hau ya KCB right opposite no faro gukira ni ukuona gate ya black yandikitwo na white Chakakot twiko office number 4
namba citũ nĩ 0722 874 317. Njokere rĩngĩ nĩ 0722 874 317. Thank you. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka. May the Lord bless you. Ũmũthĩ nĩ wangenia mũno mũno mũno. Thank you. Na thĩka ona kuo kuma sawa. Ngai witũ akũrathime nginya rĩrĩa tũkuonana. Amen. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Right. Thank you. Ngai akũrathime Thank you nawe. ndagĩtarĩ. Thank you mũno. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Gacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwenda tabarĩra ĩno itũ wendete ya riri na ũgima. Nginyagia kiumia gĩũkĩte wĩtigĩre Ngai na gwĩtigĩra Ngai nĩ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Na mũno mũno gwĩtigĩra Ngai ti gũthiĩ kanitha nĩ gwĩka ũrĩa endete. Kanitha ĩkoragwo ya kũihũrĩrĩria kĩrĩa wĩnakĩo. Kanitha ĩkoragwo ya gũthiĩ kũmenya kana kuongerera ũtonga wa matu-inĩ ũrĩa kana information ĩrĩa ũĩ. Kwoguo tiga kuoyaga kanitha tarĩ wathiĩ weka Ngai favor. Ndwĩkĩte Ngai favor angĩkorwo ngoro yaku ndũmĩtuĩte kanitha. Na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Wangĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Nginyagia Sunday magumumisama. Bye bye. Bye bye.